Bara cia mae kaunti-inĩ ya Murang'a cirakoretwo cianinwo kaimana nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto icera-inĩ rĩake mwena wa Maragwa rĩrĩa athire kambuni nene ya Muasco kũramata ndemu ya Maragwa na gũtambia mae wodi-inĩ ya Ngĩnda na kũndũ kũngĩ mwena wa Maragwa. Ĩndĩ rĩu bara ici cituthũkĩte werũ kũrĩa rĩu kũgĩte na ngũrani gatagatĩ ka kambuni ya Muasco na MCA wa Ngĩnda John Mwangi ũrĩa ugĩte atĩ ũrũgamĩrĩri mwerũ wa kambuni ya Muasco nĩ wĩgwatĩire mĩberethi ya mae ma mũingĩ handũ ha kũgũra mĩberethi ya gũtambia mae werũ akĩringithania na ũrĩa ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩrĩa ĩraramataga mae ya Muasco. Nĩtũkire gũkũ ũmũthĩ twĩna agitĩri a mae kana borithi arĩa twĩtaga water police na njokerie thirikari itũ ngatho no ndwa ku establish unit ĩno tondũ matikorwo me bias rĩrĩa moka kũrora situations ũrĩa kũra happen on the ground. Mwangi nĩ areganĩte na mateta ma Muasco atĩ nĩwe ũkoretwo agĩtongoria mũingĩ kũgathũrania mĩberethi gũkũ kambuni ĩno ĩgĩtara hathara ya ciringi mirioni 5.7 cia mĩberethi na mita cia mae iria ithũkangĩtio ta ũrĩa injinia John Ng'ang'a ũrĩa nĩ MD wa Muasco ekĩrĩte mũkonde. Gĩkundi kĩreĩta Ngĩnda Community Project nĩ maroete watho moko-inĩ mao makaingatithia aruti aitũ a wĩra na makarutania mita. Mũingĩ ugĩte atĩ haro ici cia mae iria ciambĩrĩirie mweri-inĩ wa gatano cicũngĩrĩirie mũingĩ kũnyua mae ma gĩko na gũtiga aikari marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mae ma gĩko. Tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, rĩu mae maya rĩ mararehe bara nĩkĩ na tũtingĩhota gũikara tũtarĩ na mae. Na magakonekti mae matarĩ matheru kana marĩa twĩtaga raw water thibitarĩ ya area itũ ya Ruro ya Maragwa na area ya Gakoigo na Ngĩnda in general. Maabitha a borithi arĩa marũmbũyanagia na ũgitĩri wa mae makoretwo makĩrangĩra kũrĩa mĩberethi ĩrathũkangio wodi-inĩ ya Ngĩnda, ũthũkangia ũrĩa ũcũngĩrĩirie thibitarĩ wa Maragwa level 4 na thukuru wa Murang'a TTI gũtigwo na thĩna mũnene wa wagi wa mae. Vandalism katika pipes za serikali ambayo imewekwa ili ipatie wananchi maji ilifanyika, na ingawa bado tunafanya upelelezi hatujawapata wale walihusika. Tukiwapata tutawashtaki kulingana na sheria vile iko. Kiumia gĩthiru gavana Irũngũ Kang'ata nĩ aheire aikari a Ngĩnda mũkana wa gũthũkangia mĩberethi na mita cia mae kũrĩa augire nĩ kĩgirĩko kĩnene kuona thibitarĩ wa Maragwa kĩaga mae kana kũheo mae ma gĩko nĩ ũndũ wa bara cia mĩberethi. Na nĩ tũraigua ũru mũno tũiguĩte atĩ nginya thibitarĩ nĩ ĩrarengerwo mae. Rĩu ona tũtingĩona ũtongoria ta ũcio tondũ tũtingĩwenda nĩ wa gũtũcokia na thutha. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.